Diaspora habari gani? Na niye jetagwa muthoni wa Kirumba. Good morning. Right, mwena kehejo original mitaburi akamemeka ukamuige. Na reke ngwire. Kode matu. Gutire kindu kiega. Egwo. Yes. Takwara hokoguo. Okaguo kone kwegutha. Yes. Inio niraje kuhihia. No wathamia no aumia miao. Na the itina hata. Ni haru ndongiumia miao. Ngeire gucoka. Yes. Ukamenya wena ngima wa mwire Ngai akuhe. Ngai. Ugacoka gokira. Oh yes. Ukepara bali uguo renjekire. Ukamenya ti kawaida. Yes. Kicoka ngauma kura nyumire na muhahe wakwa. Ndakora nawe Ngai ni akwara horire. Niguo. Na kuiga handu hariku. Ndagukora. Oh yes. Kicoka kuhogora uguo mwena wa left na mwena wa right. Ona kamuthikiriria. Atagata matu atia. Atagata matu uguo. Gacokia ngatho ni muthikiriria. Na Ngai ni kumuiga hau. Ona ni gacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinyanĩria muthenya ũmũthĩ. Nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe. Mathaa matatu ma kuigua wega. Tukorwo tukigathika murata witu Cash. Tukorwo tukigua Jumatatu kureri mothatia. Na muthenya ũmũthĩ tutikoragwo na maundu maingi. Kire Jumatatu. Ni kuigua ria ma weekend makoretwo mahianĩte. Na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio. Otherwise na niende chojo ngarora hamwe na ndĩreciria kuria base kwa nyugithogoro maundu me sawa. Githogoro ni kwega. Weekend yakwa rari njega. Muthenya wa Saturday ni ndathire kuria gwitu gwitagwo Kiviviri. Na ni wahuteirie wahata kuhiuka na hau. Ni ndahiukire Kiviviri. Twari na igongona kuu na ngacokeria riothe mokire muthenya ucio. Twari na mitha. Na twari na ageni. Moimite kundu gwitagwo kuria mwena wa Ndaragwa. Mwena wa Ndaragwa ndakuona. Ni wakuona. Eritwa riho rirora. Kana na irutia. Ne Ndaragwa na irutia kana. Kana we umiririe mene uri na kuu uguo. Acati na irutia. Ni ngukwira Kanyagia Parish. Oguo ni twari na nginya Father Maina wa Kanyagia Parish. Twari na Father Ndung'u akoragwo Nyahururu. Diocese. Twari na Father wa Njohi akoragwo Njororok. Ona riu katekist na ria angi. Tugikigena igongona riega. Oria gucokeria Ngai ngatho. Na ngagicokeria ashirika agatunyu. Mwaki muno wa St Michael. Na riu aria maumite mwena ucio wa Kanyagia na my sister witagwo Lisi witu. Na tugikorwo na igongona rihoreru. Nie ndirega mbura. Ndwirega au kuma thaa thita nginya thaa kenda. Burata ya bebe kuu ni kurathime na ngigithuthuirwo na nguga ndikota kuroka ni ngugia homa na ndinagia ndungimigia ngagitekia immunity iguru na ndakicokeria Ngai ngatho koguo weekend yakwera kihianaga uguo na ira ni kwa Father Murira gukwa radio the Rosary kawaida renyua haha ndaracoka ndirakinyua ngoi ndiracoka ni undu wa thavari ndakuona na muthenya wa mothe tugicanjamuke kwanyu we uhiana atia weekend warathire ku Saturday ndagirire mboco na kuria kwa muthangathi o witu ri kuria hikanitie ri mutumia kendo akoragwo Paraguay ne twagirite mboco na ku thufukia tondu namenya na guku kwa bata una uko na ibaca ukana guku kwina ngaragu na ngiona na ingio mboco ground marifa matatu uguo njuke ona go ngwendia na gorogoro handu hau ni nguthukuma kindu twagirite mboco ru kwa mutumia ucio umwe witu na ngioka ru muthenya wa Saturday ngija ndugunui ngendia mboco ciganona ngetigia tuiganona ngambata na tuo Sunday ru muthenya wa ira tumo nginya tumo wega ti tucua kawairimo na kwena tucua twari tunini ningenda tucua maohe gikombe kimwe kia mwana ona tuo tutari turonurwo mawoi matherukirwa karangirwo na kamucere hau ngugikira na tuo kana na gakima ucio ngugikira na tuo ona ngathi hoini ri ndare ngicionura ndara ngitunura tucua kurehere rucini karango wega uguo ona na kamucere tukaga wega kana kamucere goka wega muno karango na tunyanyo uguo na ringe mo wega na ku ndatindire ndiracoka na guku muthenya wa ira urenjwo kwanja ndirenjeirwo thugunui ndenjeirwo thugunui ni honeka ona hindi yo ndahenagio uguo
ona kurando matando kurando matadirikanaga waga muno majoro mwana kana ndimwene na ne kwa jota ke kai komi ndwe ni harra kuri ando jigwa marindago atemenjago mathaa meri ukarigwo terere enewe munyago mweru ciorero mweru mathaa meri ukienjwo ndwa mwana nuthu nde no ni materu maya mararekererio ge style kire kia njoho riu arafu kiongo riu nuthu itha nuthu itha kwenjwo waru wenjago ndeka cigana cithiete muno ni mugwanja ithathatu kianderu tawthire kindu kiratigio tondu ndahatire kindu kiratigio ndeune kuhata ha tiga toto tunini twi hai ni oro-ini cicio ngire ha na gutire style ni Jordan mutu agua mwenyewe ri mutu athiete muno ni ndagika ithatu wacoka kamura muro tucuire tuteru uguo ne macoka turiku toto teru akamura uguo amura uguo ri teka ithano ikire nyingi ngeherera you're looking very good thank you ro wakiroka ndaroka mwena ucio ndakiga njuke na guku wa ngoma tupu niguo ndirakinyireira na ndauga wega ta wega tiriri ndirahe wanje hakiri idea mbura ne guka na ne mane anjetie guthandana tarugo gwicagi gwitu ni kurathandanire mbura muno kwoguo na guku ri ni kwanjia guka tona ndaikia maitho uguo matuini uguo ri hwaini ri menyaga wega kindu 6:30 ungikia maitho iguru ri ukumenya riri mbura ikura ri ndetike kahinda kanene ndanja hakiri atiriri mabati maya matoire tiri kure iguru na ni twanagiria mai haria thi ni mambe mathambio no kwambire na matangi mathambio tondu hindi ngitoingataga mbia ri tono ko kwina mbia kure iguru kwina nje kure mabati iguru nyoni kwereire kou one kwanja jagathi ndaikiru jagathi thatu ihurukite koguo kungithambio turia tunini turiaga mosquito one tugiko tunyamu tunini twa murio karaka guthithagia mutwe higa-ini takaine na gatiguaga ruo riu to na he tungi okau muthemba ucio kana ruo kahana gathaia kaingiriti ukonaga ntakoya gacuma idea muthambia mabati koguo inyuĩ mwena mai nginya maguthambia maguthambia nĩ mekuoneka guthambia mabati ũguo gwathambio rĩ maharũrũke ũguo mbura ĩrĩa gũka rĩ maĩ ma mbere manĩrio maĩ matikũra no kamũtũngi kamwe gũthambia kũrĩ igũrũ akĩrĩ guo anake erĩ ambatari na ndamera mwambata mũrore wega mũno o nĩ anyororokaga ndagĩa na hakiri cia rĩrĩ cia kũmenya security first start with you nĩ niĩ ũcio ndĩramĩkanda ĩrĩ ndamera mambata kura iguru ri meohe hari iguru biu ri weohe kuguru ati no nginyoroka ri no kunina ucuhe uguo ndukugwa thi ndungigwa kuria thi meoha manje guthambia prophet Kihenjo uhoro wake wahinga urathi wake wahinga kanyororoka kamwe kamwana kamwe kanyororoka no gatikũringa thi cuha riu nona karorete mutongo nathi riu arorete mutongo nathi ri na problem mundu wothe buroti ni aruta matrix cigo haria thi haria gwoguo ri mwanake agwe ki matrix iguru acokia akaruta we chapter matrix cia ciothe no yakwa itanaruta cingi ciothe ciarutwo haceto wega shamani ambatana kahiu niguo thirenga mukanga nigathagwo haria agwe haria no urarenga ni kindu munyite kuguru mucokie mabati-ini ni karitu tumana turiaga akirita mucembe githie kurenga naka niguo ri kaundu kanga thutina goka ngora karaiga atia ndauga to ni mona uria ngwikaga ri no gutigwo makira nimakumurenga harirwo haria thi aturuke na matrix icio ira haria thi ni ndahuria nyamu ihenya yandikitwo wega kandu wega haha mbere ati ore dama ndakoragwo mukabi wa biu ti mumathai wa biu na nikionaga ni mama ngwaci na nikionaga ni agaga mitugo ukira ya mathai agaga mitugo rimwe na rimwe akehumba uri hatagirire niguo muone tari mathai ya biu ni mubunge umwe wetagwo Chalagai kuria mwena wa kumenya ati ni mathai ya ngwaci ici cia biu ndayoka thutha no mukenya ni witu na gukuthutha na ihenya ati baba ni ndoka ndinyihitie
tatha ndeo gimbi nie ndi thege kindu hatari nie ndi ubuthi baba ngetia mwena wa Gatito ngetia Ragati na Gitunduti mau mangiri Nega kwira kuri ukangetia baba na nindakoma thengio baba gavana Mutahi wa Kahiga kwanjiria kuhoera county ya Nyeri akomete ena shati na tha Eorere baba nie ndi kindu hatari nie ndi zege ubuze kindu bure pio no ni ndoka ndinyite tha ndeo gimbi mothe aborore andu Aragati andu akare ndondo Gitunduti rucio nengakwira acio ngiukarania na gitathine ndwirega kungetia baba na matira eyothe kuko ngenengakwira ari okangetia baba ugavana nirajirie kuheagira county o muthenya toro ena shati na wega na tainatha au nega reke tuikare mwena wa Jehova oingira gatagati true ni undu wa covid na ningi mathina different ndikoretwo maundu makwa maikarite wega mbeca ni ciambite kunyiha no nake Ngai no ni araheire kawira nyone kana niguo ngera tubeca tutungoretwo ndina tuo but in the real sense ni undu wa covid maundu makwa ni marambite kuharagana in fact de ona bilioni inya peke yake turajigite handu ingikiuga tutu nigukaga utuko moru Musalia Mudavadi kugeta kanyamu karia kanini ahotete kuigira na cigana kanyamu karia ni undu wa covid na tumathina hana pale na rigona hindi ya campaign uguo na kugurira andu kanyamu jikarite uru muno no nake Ngai no rigona Ngai taria gangima na hinya muno igwe Ngai akomete kayore kuria witagwo Samson Force igwe Ngai akomete haria witeithie na nikio ndeka atiriri cigana ndronire kawira kana ngota gwika gukaruta gusevu kanyamu to kanyamu karigiwa ndena kwate kanini as for now na ngauga no gucokia ngatho ni bilioni inya bilioni bilioni inya na Ngai at least ne ndronire kawira ndigakue ni ngaragu na gaka uyu ndagoka kumuramura uyu ni wira kuruta ena kanyamu ndigakue ni ngara uyu ni kuruta wira at least ndene tunari ateko kwa covid yoka kuma covid yoka mundu makwa ne mabire kuharagana todo different kakora tuthina haha na gwetio ni raia kumagurira kanyamu in fact ndirio naki no gagwe nake Ngai wa mutheni ma Ngai wa mutheni na nie ngauga wega rekaina melo wega kana guthii oru tikwenda kwa mundu ndina cigana ne tore gitongoe ehuragwo ngine nyene ne nie ndera we ono hano gwitari onaki at least ndio onaki bilioni nya peke yake ya kenyihitie tunini riu thoko tunyihanyihite ni hutetie tunini no nginyoke ninge ndogegethia ati wira geco na inura metagwo ati atumia aria mekuri ati maundu mothe muthuri mugidanika miato yothe muthuri mugidanikaga anika